Ngatho cia mwanya muno we mwiroreri wa Murugi TV ngai kugeithia na ngai kunyita ugeni guku metha-ini ya Murugi TV Mohoro Hwaini umuthi akiri ni tariki 30 mweri ari wa gathano mwaka wa 2023 ari juma kana ari kiumia kia muthia kia mweri uyu ngai kunyita ugeni niguo tukimenye ni mariku makihanikite na magakiyumiria guku thiini wa bururi wa Kenya no mbere ndaya njitikiria twiko tukiamukira mamwe ma maria tukuhaririirie. Juzi niliongea na kiongozi wa upinzani na viongozi wa upinzani. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto guteterithia miario ya uiguano gatagati gake na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. Na thirikari guteterithia tekugwithio kwa ngarama ya muturire ti undu wa kwariririo na mung'ethaniro no indi ni imwe cia tabarira cia uthii wa nambere. Naguo unyihu wa itunguru kugomera thoko itiganite guku bururi-ini gicongerera kwambatira gwa thogora wacio. Ngai kwamukira niguo tukianjiriria na maria tugikuhaririirie na ngai kuririkania no kiaranirie na ithui kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook ni @Murugi TV wake kuria namba-ini ya WhatsApp 0794444442 na wagikia ndomereri yaku hau ni tugikorwo tukiaraniria ningi kwamukira ari akwa ni Mwangi wa Murugi na riu ndirakianjiriria kana ndirakienda tukianjiriria na riboti iria tugikuhaririirie na ni ati atongoria matiganite kuma mwena wa mung'ethaniro orondo mwena mwahu wa thirikari ya Kenya Kwanza ni monekete uko makiruta mirugamo yao ngurani na ni iguru ria ndereti ya miario ya uiguano na ni ria kana iria iraiko kuri nyumba kugerera akana gukorwo makiumba kamiti ya uiguano ya andu 10 na kuria igikorwo gitongoria miario gatagati ka miahu ino yeri ya thirikari na ya mung'ethaniro. Atongoria aya kuma miahu yeri makiona kana makionekana kuigetanira oro mwahu reke tukiamukira riboti ino ta uria atongoria maritie mari matura-ini ngurani. Thengia wa mwahu wa mung'ethaniro na thirikari yake Kwanza kuiguithaniria kugia na miario ya hamwe niguo gwetha kihonia kia mathina ma bururi. Atongoria a miahu ino yeri ni monekete kuigetanira o mwahu ugikinyiriria iguru ria ndeto ino. Uchaguzi wa mwaka jana fair and square, demokrasia na sheria. Rais ni Daktari William Samoei Ruto. Atongoria matiganite Kenya Kwanza ni murugamo wao kwaga gwitikira kumbikio kiihu miario-ini ino magitongoria ni mubunge wa Laikipia Irathimo Mwangi ni maugite ati ni meharirie gukorwo makigia na miario na gweterera mawoni ma mung'ethaniro. Akapewa nusu mkate akasema asanti sana nusu mkeka, akaita nusu mkeka. Wakati wa Uhuru akawa na handshake. Rais uko na bahati, manake umeuliza huyu mtu mara mingi unataka nini, na yeye ametujibu hataki kitu kwa serikali, anataka mazungumzo. You have the easiest opportunity. Manake tumuuliza mara mingi na hata tutamuuliza jioni, umesema ni mazungumzo. Manake Musalia Mudavadi leo asubuhi ameniambia Kionjori nionekete gukirira Raila Odinga akiuga ati ni mutu ari wa gwitagia igai kuma thirikari-ini na njira ya wara, uge wake ukinyitwo mbaru ni atongoria angi na aria maugite ati no kinya Ruto aheo gitio hindi ya miario ino. Wakati wa huyu mzee, wakati ya Moi aliitisha akapewa mkia, akasema mkia ni nyama. Wakati ya Kibaki akapewa nusu mkate, akasema asanti sana nusu mkeka, akaita nusu mkeka. Wakati wa Uhuru akawa na handshake. Rais uko na bahati. Lakini lazima jambo la kwanza, we have to be fair to our president. We have to be fair by letting him govern the country because he's the clear winner of last year's elections. Kwa hivyo wale wanakuja mazungumzoni wapinzani, lazima kwanza wakukubali wewe ndio rais wa Kenya. Oho, mutongoria wa ari aige bunge-ini ya gibururi-ini Okimanishongwa ni augite ati ni mehariirie na miario ino na agiteterithia no kinya marumirire maundu matano maria maheanite. As we communicated yesterday between myself and the leader of minority, we have engaged, as the church has often called on us as leaders to engage, and we have made a conscious decision that we shall no longer in this country use violence
anarchy, and bloodshed as a currency for negotiating political power. Nao atongoria kuma mwaho wa mung'ethaniro nao ni maheanite muhwa o ta uyu makiuga ati enegwo kuingira miario-ini ino no kinya Ruto ambe ahoe muhera kuri a Kenya aria makwirire mirurungano-ini undu umwe na kurihwo kwa family ciao. Oho atongoria aya a mung'ethaniro matongoretio ni governor wa Siaya James Orengo makiendekithia guteanirio kwa watho wa kigina na uria uronekire kuhurwo njeki thutha wa igoti iria gucokia cira riko kweheria muhiga wa kurugamio kwa guo. There must be payment of compensation. Thirdly, ni ndeto iria mutongoria wa bururi augite ati ni eharirie kunanira njong'o na mung'ethaniro akiuga ati bururi ndungitwarithio na mbere kugerera ngui na mirurungano. Sababu juzi niliongea na kiongozi wa upinzani na viongozi wa upinzani na nikawaambia ya kwamba sisi ni nchi ya demokrasia. Sio ni atongoria matiganite kuma mwaho wa Kenya Kwanza na mwaho wa Azimio la Umoja makionekana kunira omwe nagia omwe uria ungi wikorwo githikiriria mendekithia maundikio. Hihi woni waku ni uriku iguru ria itacokia riri kana iguru ria ikinya riri oro ndumwe na mekirekeire gukorwo ikiarukwo gatagati ka mwaho wa Kenya Kwanza oro ndumwe na mwaho wa thirikari no kinyandikire kugerera nenda citu cia ukinyanĩria kinjira murugamo waku ni uriku. Reke tugitigane na icio na tugithie na mbere na ni ati mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni kana akiaraniria na muingi wa Likoni guko ni kaunti ya Mombasa na ni thutha wake gukorwo akirikia igongona ria kanitha na riria rima ria gucokia ngatho kaunti-ini ya Kwale ni agithiete na mbere gutitirithia wiheani wa gutigirira nyanĩria tabarĩra cia uthii wa na mbere na kwaga gukorwo makienderio guoya ni mirurungano na iria iraikoretwo gitabanio guku ni ngwatanĩro la Umoja. Ruto aritie na kuga ati kana gukorwo agitetera na njira nene kigina kia kana watho wa kigina na kuga ati kugerera kigina gi kana watho uyu ni ugukinyanĩria hari tabarĩra cia uthii wa na mbere ari hamwe na uthondeki wa mĩeke ya mawĩra kuri mbeũ njithi. Ni kana ni riboti tukiharĩrĩrio ni mwandĩki Toti Mucwe kana Maina wa Mucwe. ukiweka sufuria kwa kichwa unga itapungua kwa njia gani? Thutha wa igongona ria kanitha kaunti-ini ya Kwale, mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni agire na kamweki ga kwaranĩria na muingi wa Likoni kaunti-ini ya Mombasa kuria akumithirie mirurungano ĩrĩa ĩratabanio ni mung'ethanĩro, akiuga ndagwĩtĩkĩra ikuũ na uthukangia wa indo cia muingi uhanĩke rĩngĩ bururi-ini nĩguo gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria. Vijana wameuawa, mali imeharibika, wameharibu biashara ya watu, wameharibu. Mimi nimewaambia mambo ingine yote tunaweza kujadili, lakini we can't shit about violence. Violence must stop. Thimo ikihithika thogora-ini wa muturire uria mung'ethanĩro mekirire mirurungano yao. Ruto amerite ni acerere kuona ni mabanganite na arimi kuria kuhetukira kuheanwo gwa bataraitha ya raithi. Ataramu maugite magetha ni makuongerereka na makiria magunia milioni 10 kuma harĩ magetha ma mwaka muhetuku, undu uria ugwikurukia thogora wa muturire ica ikuhi. Wakulima ni watu wazalendo ajabu. Wakulima wetu wamerudi shambani na leo wameweka chakula na wameongeza ardhi wanayotumia kuzalisha chakula kwa 1,200 zaidi. Na wale wadadisi wanatuambia mwaka huu tutapata chakula mifugo milioni 10 zaidi ya ile tulipata mwaka uliopita. Ruto getereri mwaho wa Azimio wikirire mirurungano ehandite wega cia ukuria ona ugendi ni ugacirithĩtie gĩcũa-inĩ kuria riu ndege iria irahingĩirwo kurehe agendi gĩcũa-inĩ ni herutha maita mana harĩ wiki. No kĩeha nĩ atĩ mirurungano mbere ukorwo uri wira wa tũhũ kuona agendi matingĩiga mioyo yao hatĩka-inĩ. Kuna kiongozi ambaye atatumia pesa zake, hata kama wewe ni kiongozi wa jana ama leo ama kesho, huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya, kuharibu biashara ya watu, kuharibu mali ya umma. Haiwezekani. Na nimesema mimi kama rais wa Kenya nitahakikisha ya kwamba maisha ya Wakenya iko salama. Urugari ndereti-inĩ ya mirurungano no wambatĩire kuona rĩrĩa Azimio maratetia watho wa kĩgĩna
ire uhetukitie na ni kuhetukira watho uyu Ruto eranire mieke ya mawira ni guthundurwo kuhetukira tabarira ya waki wa nyumba cia raithi guku utonga wa mai ni ukirigirira kwarahurwo undu uria ukuongerera utonga wa bururi na gukuria mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Ko hapa ni rasilimali tumepatiwa na Mungu. Kule lazima tupange vile tutachukua hiyo rasilimali, itupatie chakula, ipange ajira ya hawa vijana na itusaidie kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya. Ruto ni athing'iririe atongoria othe gwithema na gucungira ngui niguo kuiga bururi, akiranira kwihanda wega kung'ethanira na uria wothe ukugeria guthararia thayo wa bururi. Andu-ini ha Muthingi TV, riakwa ni Maina wa Mucwe. Nĩ riboti ya mwandĩki Maina wa Mucwe. Ngatho cia mwanya mũno nĩ kũrĩa Ruto agĩtinda kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa aragĩkoretwo akĩrĩ na icera rĩake rĩa ndukũ ithano kũrĩa akĩonekire gũkorwo akĩinĩkĩrĩria na gĩthemba kĩu tũgĩtigane na icio. No ĩndĩ tũkĩrongore riboti ĩngĩ ĩgiĩ nake mũnini wake nĩwe Rigathi Gachagua na kũrĩa akĩgathĩrĩirie na njĩra nene na makĩria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki oro ũndũ ũmwe na maobitha a borithi nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kwĩgeta oro ũndũ ũmwe na kũrũgama wega kũgitĩra indo cia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na mũingĩ na mĩrũrũngano ya Azimio la Umoja. No na ihinda-inĩ rĩu Gachagua nĩ augĩte atĩ matigakorwo magĩtĩkĩria rĩngĩ mĩrũrũngano ta ĩno gũkorwo ĩgĩthararia thayũ wa mũingĩ na gũthũkia indo cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akwaragia arĩ cukuru-inĩ wa Alliance hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho. This maandamano, stones were being demanded that for you to pass you must have a stone. I don't think those stones were for eating ama ya kupeleka sadaka kanisani. Hiyo mawe ilikuwa ya kupiga Wakenya wengine na ile kubwa ya kupiga polisi wetu. And I want to say from the Alliance here, I want to commend our police officers and IG Kome and the very able leadership and strategic guidance of Professor Kithure Kindiki for the professional manner in which they handled that ugly situation. The policemen never went to anybody's home. You came with the stones and rocks to stone them. What did you expect them to do? You stone policemen? There is a saying, Kikwetu, I don't know whether it is here in the Alliance, usitupe mawe polisi. So you know it. Utatupa mawe wapi? And I want to ask our leaders to know that these policemen are also human beings and they are Kenyans. That police officer is somebody's husband. That police officer is a son or a daughter to somebody. To destroy property, to steal, to loot, to stone policemen, they'll deal with you accordingly. And I want to assure the National Police Service, as Deputy President and Principal Assistant to the President, carry on with the good job you are doing. Ucio nake nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua no akĩoneka no akorwo kĩigua akĩtetera na njĩra nene na makĩria maabitha a borithi. Na rĩu tũgĩtigane na icio na tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ ũrĩa wakĩrĩ meya wa mũciĩ wa Naikuru ũĩkaine ta Benson Mwangi nĩ agĩikĩtie rĩtana na mũhwo wake na makĩria harĩ ndereti ĩgiĩ mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka thirikari othanĩro akiuga kinya rĩega no ĩndĩ agĩkorwo akĩmathingata gũkorwo magĩkĩrĩra harĩ kana gũkorwo magĩkĩrĩra na makĩria harĩ mabataro ma mũingĩ no ĩndĩ matigagĩkorwo makĩiga mabataro mao mbere. No na ũkĩrĩ ũguo nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ atongoria na makĩria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũgĩkorwo magĩthemana na kũingĩrĩra mũtongoria mũhurũku wĩra nĩwe President Uhuru Kenyatta na makĩria mĩario-inĩ yao na gũkorwo akĩmathingata gũkorwo makĩyeherania na ũndũ ũyũ. Tagwo Mwangi wa Wangai mungari wa mbari ya Gathache marika meri ma wathani ndi wa Mwangi githaku ni kia mutumia witagwo Wanjiku tandu baba ari wa mutumia umwe miario iria andu aingi maroria munene wa mung'atheno Raila Odinga na president witu William Ruto
kwaria mane agiriire muno macemanie maikare thĩ tondũ ithuĩ andũ a biacara rĩrĩa kũgĩte na mĩrũrũngano nĩ twagĩte wĩra biũ ona gũtirĩ kĩndũ tũrona na biacara nyingĩ cigathũka muno gũkũ na Ikuru mwena wa West. Niĩ ndirauga andũ acio maikare thĩ magayane thirikari, ndirauga maikare thĩ mamenye ũrĩa megũteithia andũ arĩa mamacagũrire na arũmĩrĩri ao. President witũ William Ruto nĩ athondekere mũnene wa mũng'ethanĩro wabici ya opposition, wabici nene aikare wega arore thirikari na akĩathane. Ndathikĩrĩria atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ inyuĩ mũraruma mũtongoria wanyu wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ inyuĩ mũraria maũndũ moru mamũkonie na mũthuri ũcio gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ aneanire ũthamaki na njĩra njega. Kenyatta eherera gĩtĩrĩ moyo yarĩ nĩ ndaingĩrĩire Kenyatta. Ucio nĩ ũrĩa wakĩrĩ meya wa mũciĩ wa Nakuru. Na rĩu tũkĩrongoreria kana tabarĩra-inĩ itũ ya woni wa Wanjikũ nĩ atĩ hihi ndikiuwe mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa ikinya rĩa mũng'ethanĩro na thirikari ya Kenya Kwanza gũgĩkorwo karĩa ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongoria mĩario kana mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ na makĩria gũkorwo magĩetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makĩgomeire bũrũri. Maya nĩ mamwe ma mawoni marĩa ma mũingĩ arĩa tũkĩhotete gũkorwo. For the peace of Kenya to be there, Raila has to be there because he's part and parcel. When we went to the last elections, you also had a very large percentage of Kenyans. Obasanjo can tie these two men together and then agree on how we share these positions in the government. We are not going to bei ya maisha. We are now going for power. Itatusaidia maybe kama vitu zitakuwa zimeteremshwa chini bei ya vitu, lakini kama wataongea na vitu bado zikuwe tu vile bado vile ziko, hatutakuwa tumesaidika. Anatutetea na anacheza side zote vile. Itakuwa mzuri juu pia hii maandamano mengine juu unapata pale si kazi zenye za ofisi unaona. So hii maandamano kikuja na tuharibia kazi, hatupati chakula. Mimi naona Raila kivyangu, Raila anajiongelea vitu zake. Si atetee wananchi. Raila asiende huko ajipendekeza mwenyewe. Aende huko na aseme Kenya alikuwa anasema watu rudi kwa barabara. Hiyo Kenya alikuwa na aseme hiyo kitu na itendeke hivyo. Isikuwe ameenda handshake alafu sisi mwenyewe tusaulike kama wananchi. Mmoja watu wengine tuseme hata Raila yenye mwenyewe haumii. Sasa ni sisi wananchi wa kawaida ndio tunaumia. So ingekuwa vizuri waongee, wapate vile wanaweza tatua hizo mashida, kurudisha bei ya bidhaa chini, watu wasikie poa. Hawa jamaa hawezi kutusaidia. Wao wanapanga plani zao peke yao. Kwa hivyo mimi hata maandamano yenyewe ya maisha kwa imeanza kitambo, hata ingeanza last year pase, lakini tuseme kwa siasa, kila mtu kwa siasa kutafuta power na hasi ya mtu. Kwa hivyo wakikubaliana apate power kidogo na Kenya iendelee mzuri, hakuna shida. Mimi nakuanga mlengo wa Azimio, but kwa saa hii mahali imefika naonelea ni vizuri Raila na the president wakae chini waone vile wataendesha the country, kwa sababu I think kuna ile kitu the opposition side Raila anaweza fanya yenye pia the government hawezi fanya, cause I think kila mtu akona kuna ile kitu mtu anaweza fanya professionally. So it's good anatetea mwananchi, anatetea uchumi, na pia unaona kama tukiangalia president wamekuwa all through we've been following chama kimoja. So ni vizuri pia kama kuna differences ndio kila mtu apate kitu yake, kila mtu even has everybody want to be employed. Pia baba pia anataka pia kazi pia, na watu wake pia anataka kazi. Baba
That one I know, because ukiangalia historia, he has liberated Kenya from far. So I know he's going to stand with the citizens. Macio nĩ mamwe ma mawoni ma mũingĩ arĩa tũkĩhotete gũkorwo tũkĩaranĩria nawe no ũkĩnyitanĩre na ũkĩnjĩre hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na makĩria igũrũ rĩa ndeto ĩno kana rĩa ndeto ĩno na ikinya rĩa mũng'ethanĩro ũndũ ũmwe na thirikari ya Kenya Kwanza gũkorwo makĩnyitanĩra na gũtabania mĩario ya hamwe. Kĩnyandĩkĩro kĩnjĩre ũragĩtwĩra wĩ mwena ũrĩkũ ũndũ ũmwe na kana woni waku nĩ ũrĩkũ kũgerera na 0794 442544 wandĩkĩria ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. No ndĩreke tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ agĩthiĩte na mbere kũruta atungatĩri na arĩa makoretwo makĩhitha ũndũ ũmwe na nyũmba cia ihoero nĩ gũkorwo magĩtabania wĩkinaĩ na gũkorwo makĩogora ũndini. Gũkĩrĩ ũguo kana Kindiki na ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Embu kana ya Meru nĩ ĩkoretwo akĩruta mũkana mũnene na kuga atĩ nĩ magĩkorwo makĩng'ethanĩrwo nao na njĩra ya maji, na sisi kama serikali tunaheshimu kazi ya kanisa na tunaheshimu wale wote ambao ni viongozi wa makanisa ambao ni 99% ya viongozi wa makanisa na viongozi wa dini mbalimbali wanafanya kazi nzuri. Ni wale wachache ambao wanatumia nafasi ile na kujificha katika maandiko matakatifu, kujificha katika Biblia, kuleta maafa, kuumiza wananchi. Hao tutawakabiliana nao vile tunakabiliana na magaidi hatari ambao wanaumiza watu wakijificha katika mambo mengine. Hakuna tofauti ya wale wahubiri wanaua watu kama wale wa kule Shakahola. Hakuna tofauti ya wale na wale wa Al-Shabaab wanaua watu kule Northeastern. There is no difference. Na ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki agĩkorwo akĩruta mũkana mũhiũ kũrĩ atungatĩri arĩa makoretwo makĩhithania na ũndini. Na riboti ĩyo nĩyo ĩragĩtũhe kamweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani na gũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku na makĩria igũrũ rĩa kĩũria kĩrĩa ndagĩkorwo ngĩkũria mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ na woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa mĩario ya ngwatanĩro moja ya Kenya Kwanza. Nikio hihi we mũrũgamo na woni waku nĩ ũrĩkũ? Nandĩkĩra ũkĩnyandĩkĩre kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Muthingi TV wakĩhũthĩra namba ya WhatsApp nĩ 0794544442. Ko nĩ tũgĩkorwo ngĩgĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgathiore mĩtambo ĩyo nĩamu nĩ ndĩragĩcokeria na mangĩ maingĩ. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩkũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ. Gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema, nani ngĩkũrehera ngetwo Muthoni wa Wambũgũ Nyarari. Ngefiti nĩ mũrĩmi mũramati. Ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithie maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega,
uria ukuhota kunyitanithia technology niguo gote kuona indo iguguteithia uthie na mbere na urimi ukurehere mbeca tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gutuma Njoroge gatundu ni undu gibindi kiretwo ki murimi muramati. Nako kaguru karime gatihana kari muhuru nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kini wira ura ndiaga na guko niyo ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio ni tugicemanagie o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho yandikitwo gibanda ki hare rugongo ni o guku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. na ni twagicokereria Ngai kunyita ugeni oro ringi niguo tugikorwo tugithie na mbere na mane tugikuhariirie guku nenda-ini ya Muthingi TV Mohoro Hwaini na riu ndirakenda tukihiuke kana tukirongoreria riboti igie wa mwiri na ni ati ministry ya ugima wa mwiri ni kianiriire gukorwo makiambiriria muheani wa njanjo ya murimu wa kuharwo gatema itemi-ini ria gukorwo makihurana na gwikianiriire ukirigirirwo gwikorwo na mbura nene kumia mweri wa kenda o ihinda-ini riu kana gukiri uguo ni gutanya gikorwo ukiongerereka kumana na mbura ino kuona ati riria mbura yagikorwo ikiri nene nirio murimu uyu ukiongerereka. Reke tukiamukira riboti ino tauri tuhaririirio ni mwandiki Tuti Maina wa Mucwe. Thirikari nene ya kugerera ministry ya ugima wa mwiri ni ithiete na mbere na kugacirithia utungata wa ugima wa mwiri o undu umwe na kurigiriria gutherema kwa mirimu riu makiambiriria mubango wa kuheana njanjo ya kurigiriria murimu wa korera kiumia-ini giki. Mĩciĩ nĩ tuige mĩciĩ itũ ĩ mĩtheru tunyue maĩ matheru tunyue maĩ aria macemukie niguo matigakorwo mena germs na tukorwo tukithamba nja. Akiaria kanitha-ini wa Katore kaunti mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Miri Muthoni augite njanjo ino itanyitwo kwambiriria tariki 3 mweri ukite niguo kurigiriria murimu uyu gutherema. Kwambiriria niguo tubote gukinyira ciana iria i miakani mwaka umwe na iguru te kubingiriria murimu ucio utika ciana muno. Muthoni augite kurekuirwo kuhote gukorwo na mbura nene ya El Nino mweri-ini wa kenda mwaka-ini uyu na no gukorwo na maria maingi maria marerigirwo gucungiriria murimu wa kwarwo gatema. Kwina mbura ingi ukathaino ta mweri-ini wa September koguo ni gugukorwo na maria maingi muno na ni twagirwe ni gukorwo nyitirira go prevent diseases. Ihinda-ini o riu Muthoni ni oritie muingi kuiga utheru kuona kuri na uhotekeku wa kuongerereka kwa mirimu iria yumanaga na giko ta kuharwo gatema. Kuona ati ciana ona ikithaka ni maranyita kundu kwingi na magocoka mĩciĩ-inĩ mena germs koguo ni tukubota kuma prevent by giving them an emergency oral vaccine. Kahinda-ini o kau augite gicunji kia 11 harĩ igana kia andu aria mari na murimu wa TB ni ciana cia thi wa miaka 15 akienda aciari gukorwo na uigĩrĩrĩku makiria niguo kurigiriria murimu uyu gutherema. 11% ikoragwo ciana iria i below 15 years na tondu rimwe ringi na murimu tosu na ukorwe ni silent in your body koguo no nginya tukinyiririe andu mathii makone ndagitari mathii thibitari niguo merwe ni murimu uriku menau na matike medicate.
ciĩgiĩ mbara ya njohi ngananie. Tongoria ya matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbage nĩ meranĩire kũnyitanĩra nĩguo kũhikia njohi ĩno kaimana. Mokagira mathiĩte njohi neteguo tũria athuri aitũ atĩrĩ na atumia aitũ bara mũrenda support itũ muona barĩa ararugĩrwa twĩte nĩ ngũka tũbũrane nginya atĩa ethire handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Maina wa Mũcoe. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ gwĩtwo ti Maina wa Mũcoe nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ ũtheru, na nĩ wega andũ tũgĩkorwo tũkĩigana kũhĩmbĩria ũtheru. Mũrimũ wa COVID-19 nĩ wagĩthirie tũgĩtiga gwĩthamba moko, nĩ wega gũkorwo tũkĩiga ũtheru hingo ciothe. Ngatho cia mwanya mũno, na rĩu tũgĩtigane na riboti ĩyo, na rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ ũrĩa warĩ speaker wa tene wa kaunti ya Pokot ya ithũĩro nĩwe wĩkaine ta Catherine Kenyang' nĩ agĩcakaĩte nĩ ciĩko cia airĩtu gũkoragwo makĩhikithio kana gũkorwo makĩhikithio tene, na nĩ kũrũmĩrĩra o gũkorwo magĩtiganĩria mathomo mao. Gũkĩrĩ ũguo nĩ akĩkĩtie erĩte na kũrĩ mũtumia mũmbunge wa kaunti ĩno ũkĩũĩkaine ta Rael Kasiwai gũkorwo agĩkũrana na gwĩkĩra ciĩko ta ici nĩ cia kĩhukio, gũkũ agĩkĩarĩte na kũrĩ atongoria othe a matũra gũkorwo makĩnyitanĩra harĩ gũkorwo makĩhũrana na kũhukia ciĩko ici. Elimu ya mtoto msichana katika kaunti ya Pokot, sub county yetu ya North Pokot, wasichana waje. Sub county iliyo Baringo ambayo ni ya Pokot inaitwa Tiati county, East na West. Sasa wasichana hawajapata kusoma. Najua kule juu Nairobi watu wanaongelea boy child, sawa wao, lakini kwetu bado tunaongelea mtoto msichana, sababu changamoto za mtoto msichana bado ni nyingi: kuozwa mapema, majukumu za jamii, mambo ya kukeketwa. Mambo sasa imekuja ya pikipiki. Wale vijana wetu wamepata pikipiki, boda boda we call it. Wanachukua wale wasichana wako class 6, class 5, wanakimbizwa kwa malisho, sababu sisi ni pastoralist. Wako kwenye ufugaji, lakini napongeza pia chiefs, maana wamefanya kazi kiasi. So ombi langu tu ni kwamba wamama wapewe msaada. Tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ arutwo airĩtu gũkorwo makĩhikithio tene, na rĩu tũkĩrongoreria ciĩgiĩ mathomo, na nĩ atĩ Profesa Bagendi Oroko kaunti ya Nyamira nĩ akĩonanĩtie kĩmako gĩake, na nĩ thutha wa arutwo aingĩ gũkorwo na gũkorwo magĩkĩrĩra mathomo ma kothi cia moko. Nĩmo atakĩaria hĩndĩ ya mũthenya wa gĩthomo cukuru-inĩ wa secondary wa Menyanya SDM ũrĩa ũrĩ Borabu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Gĩthii. Kĩbagendi augĩte atĩ thengia arutwo gũkorwo makĩhetũka wega thĩinĩ wa mathomo maya ma science oro ũndũ ũmwe na maths kĩgerio-inĩ gĩa gĩbũrũri, aingĩ ao magĩkorwo makĩenda kothi cia gũkorwo kana cia gũthomera maũndũ ma ũrigitani thengia ya kwaga gũkorwo magĩka wega mathomo-inĩ maya. I was disappointed. The grades were in history, in religious education, in the arts, what you could say. The science was not done very well. Chemistry, maths, not done very well. These are areas for improvement. The school has done very well. There was great improvement. And it's not beyond the school to do even better in these subjects. School here has many children, more than 1,300, and it has need for a lot of facilities. Facilities for halls, facilities for where the students live, and even library. So there are a lot of needs. Cool. And many students coming in. So it's very important that the county government and all those who are involved can mobilize resources to make this possible.
Macio nĩ mathomo ma sayansi na tũgĩtigana nacio na rĩu tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũtungata na mameri na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩtĩtĩrithĩtie wĩheani wa thirikari yake wa gũtĩ nĩ makĩruta wĩra na honge ingĩ itiganĩte na nĩ itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩkinyanĩria na kwagĩrithia ũtungata rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũkui wa meri akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũkorwo makĩarĩra mĩtaratara ya kwagĩrithia ũtungata rũhonge-inĩ rũrũ nĩ akĩranĩire gũkorwo makĩrutithania wĩra na honge ingĩ itiganĩte agĩikia arĩtana kana gũkorwo akĩruta watho kũrĩ minista wa ũkui o ũndũ ũmwe na barabara nĩ Kipchumba Murkomen hamwe na mũruna kana mwandĩki wa rũhonge rũrũ nĩ Sagal gũkorwo makĩhũthagĩra njĩra cia kĩrĩu harĩ gũkinyanĩria ũtungata itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩthema o ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩingĩ. There is absolutely no reason why we cannot engage the private sector to provide us the use of scanners as a service. There is absolutely no benefit in, as a government, owning these huge scanners, where to replace a bolt or a nut or something requires procurement and many other things. We should, Waziri Murkomen, PS Sagar, you should facilitate the port to engage private sector players to provide scanner services to the port. This whole process to be supportive of our overall economy. We have a duty. This port is not a Kenyan port. This is a port that we share with many countries. Let us get these scanners and work with KRA to make sure we have these that can to be inspected. We do not have to cause a lot of delay. I had a conversation with both the president of CAR and the president of Congo Brazzaville, and we are all agreed that we must connect Mombasa to the Atlantic. Nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩaria igũrũ rĩa gũkorwo makĩagĩrithia ũtungata wa meri na rĩu tũgĩtigana na icio na rĩu tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ wonjoria na nĩ atĩ wonjoria thoko-inĩ ya Limuru nĩ magĩcakaĩte kũhagũka kwa wonjoria na nĩ kũrũmĩrĩra kũnyiha kwa magetha ma gĩtũngũrũ thoko-inĩ ĩno kũringana na onjoria aya na arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara ĩno kwa ihinda iraya maugĩte atĩ makoretwo makĩhoka gĩtũngũrũ kuma bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania no kũrũmĩrĩra arĩmi bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩmi ũngĩ nĩguo ũcũngĩrĩire gũkorwo kana wonjoria gũkorwo ona ũgĩthiĩ na thĩ thoko-inĩ kana thoko-inĩ ici kuona atĩ ona gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ kĩgĩte ngarama ya igũrũ. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩrio nĩ mwandĩki Tuti wa Mbui wa Mwaura. Iliyopita tulikuwa tunauza hii kitunguru kilo moja 50. Saa imepanda mpaka 150. Nĩ onjoria thoko-inĩ ya Limuru magĩkaya kumana na wongerereku wa mathogora ma gĩtũngũrũ na marĩa maugĩte mahaicĩte na gĩkĩro kĩnene. Unakuta kama uko na 10,000 unakuta ni kaneti mbili tu na umenunua na 10,000 kaneti 10 hapa. Onjoria aya na arĩa makoretwo makĩruta biacara ĩno ya kwendia gĩtũngũrũ kwa ihinda iraya maugĩte atĩ kwa ihinda iraya makoretwo makĩhoka gĩtũngũrũ kuma bũrũri tũrigainie wa Tanzania no ikinya rĩa arĩmi kuma bũrũri ũyũ kũhũgũkĩra ũrĩmi wa indo ingĩ nĩguo ũcũngĩrĩire kũnyiha kwa magetha maya thoko-inĩ. Saa hii ndio kunatoka kitunguu mingi na saa hii hakujalimwa kitunguu, wamebadilisha. Kitunguu saumu iko na bei kali sana, juu ilikuwa inatoka 28, 25, saa hii inatoka 45 na 40. Gũkĩrĩ ũguo kinya wonjoria ingĩ ta nyama hamwe na matumbĩ magĩcũngĩrĩrwo kũhũgũkĩra gĩtũngũrũ kĩa mahuti ona kana gũcenjia mũrugĩre wa irio iria mendagia kumana na thogora wa igũrũ wa gĩtũngũrũ. Mwangi, huwezi fanya hii kazi bila kachumbari.
Fika chumbani na chika ndio customer akikuja anaweza kula asimoke hapo pamoja. Lakini sasa hivi tunaomba vitunguu ndio ziko bei sana vitunguu. Sasa hii atumwekee kitunguu hata kama tulikuwa tunapika kama choma kama hiyo. Sasa unaambia customer akule kitunguu umeweka tu unaweza tu afford ni ya kuweka tu kwa fry. No hihi rĩ kihonia kia thĩna wa kũnyiha kwa magetha ta maya bũrũri-inĩ nĩ kĩrĩkũ? Empower mkulima wa ndio apate kitu kama maji, sababu wengi wako na mashamba lakini mashamba haina maji. Yaani tulikuwa tunanunua shilingi 15, tulikuwa tunauza 15, sasa tunauza shilingi 50. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Ngeto wa Mbui wa Mwaura. Ngatho cia mwanya muno mwandĩki Toti wa Mbui wa Mwaura nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega, na ndikiũĩ hihi nĩ makinya marĩkũ ona thirikari ĩragĩtacũkia nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrĩra gũteithĩrĩria na kũhũrana na ũnyihu wa irio ta ici, kuona atĩ ona gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩrĩ na ũhoti wa gũkoragwo tũgĩkũria na gũkorwo tũkĩrĩ na magetha maiganu ma itũngũrũ kana indo ingĩ itiganĩte kuma mĩgũnda-inĩ. Tũgũkĩhoka atĩ ona thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩteithĩrĩria harĩ kana gũkorwo magĩteithĩrĩria harĩ ũkũria wa irio. Na riboti ĩyo njĩtĩkĩria tũgĩkorwo tũgĩthiĩ nayo mburĩki oro kahinda kanini, no ndĩngĩkũririkania ĩgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria ithuĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook @Mũthingi TV, ona ũngĩkĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook @Murugi Njombo ikia ndũmĩrĩri yako nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria, no ndĩnjĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩikĩrio oro hanini nĩguo tũgĩcokereria na twagĩcokereria na kana na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩ kũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema, na niĩ ngĩkũrehera ngetwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩyo nagira Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Akai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV, na niĩ Mwangi wa Murugi. Levi Property Deal Limited nĩ marakũrehera Shina Gardens Phase 3 na ĩrĩa ĩrĩ matu o hau mũtu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens ĩrĩ o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Gũkũ nĩ kwega gwa kũigithia mũthukuru wa mũtu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary ĩrĩ o hau hakuhĩ. Thitima na maĩ mairima marĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Mĩgũnda ĩno nĩ ya thogora mũbacĩrĩre amu wĩna ciringi 275 no wĩgwatĩre kĩea kĩa 50 by 100 na no ũrĩhe deposit ya ciringi 80,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Gũthiĩ kuona mũgũnda nĩ o mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ.
tucerere wabici-inĩ citũ Ruiru View Building ngorofa ya kerĩ opposite Cooperative Bank Ruiru Town, na no tũhũrĩre thimũ kũgerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited, your gateway home. Ngatho cia mwanya muno na ni twagicokereria na utauria ngwikuite ati twagicokereria na riboti kuma kuri iharo-ini citu, na riu atikire undu ungi tiga gicenjia kiratu tukiruga 1-2 moja nginya kuria iharo-ini citu, na ni ati Samuel Nyamae uria ni muhotani wa mahenya marathon ni muhotani wa ikirika ria gatatu ria bitika cia Machakos Greens. Nyamae ahotanite na ndagika 28.2 na ukorwo agitoria mung'etheri wake wa hakuhi ni Charles Mbatha orodomwe na Kelvin Kibot ihenya-ini ya 10. Ama ningependa kusema ushindi wangu kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia my coach kwa ile training tumefanya through his program. Pia kujikakamua tu kimazoezi. Kuweza kushiriki katika mashindano ya Mainova Frankfurt Marathon mwaka huu. Pia leo I was not expecting that. For me, I was sure yes I'll be top 10, but sikuwa sure if nitachukua number 1. Kwa mbio zenye nimezikimbia hapo for me I might say ilikuwa kama mwanzo ya to be the best today because sijakuwa position 1 in any of them. Kwa mshindi wa kilomita 5 Machakos. Hii ni kama ndio mbio ya pili hapa Machakos, but si kushinda, but nilienda kutia bidii nyumbani. Nimefurahi sana kuwa mshindi wa 5 kilometers, na kwa matumaini yangu ni nataka niwe mshindi kwa mbio sijajo juu nimekuwa mshindi kwa 5 kilometers last year Machakos Great Run. Nilikuwa mshindi, nikashiriki tena Muchitu One Day Tokena University, nikakimbia 10k nikakuwa mshindi, na zile mbio zingine ni hizi za cross countries nimekuwa nikishiriki, naingia position 1 ama 2. Anamaliza hapa. Na tugakimwira kana tugakimwendithĩria ũhotani ona ningĩ tugakimucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũcio wa mbĩtĩka icio cia Machakos Green. Na tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria ciĩgiĩ mũthako wa pool, na nĩ gũthiĩ rungu rwake athaki ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa gĩkundi kĩao nĩ makĩrũgamĩrĩire na kũharĩrĩria mbĩtĩka cia mũthako ũyũ wa pool matũũra-inĩ. Mbĩtĩka ici cirakĩrehe hamwe kaunti cia Laikipia, kaunti ya Nyandarua, Nyeri oro ũndũ ũmwe na Murang'a, na nĩ mbĩtĩka iria cikĩharĩrĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa kaunti ya Laikipia nĩguo mũciĩ wa Nanyuki. Hii mchezo ya pool beleni haikuwa inashukuriwa kama mchezo ambayo inaweza chezwa professional, but wakati huu tumeishukua kama mchezo ya kucheza na kuenda ligi zote mpaka ligi za nje, hasa kwa kuregister hii Kenya Professional Poolers Association. Haja yetu ilikuwa kushikanisha wananchi wote na hasa mataifa ama communities ambazo ziko na tatizo la peace. Yetu hasa ni kulete majamii yote pamoja tukishirikiana na counties ili tuweze kusambaza mchezo huu wa pool na uwe kielelezo kwamba vijana wetu hata wenye wamepotelea kule kwa pombe na kwa drug abuse tunaweza waleta pamoja katika huu mchezo wa pool. Tunaelewa sana mchezo huu ni wa youth ambao sana sana ndio wanatumiwa vibaya, na ndio tunataka tuwalete pamoja
kao na kuongea nao. Tukiongea maneno ya mchezo, hii ni kitu ambayo moja inaleta maneno ya unity. Unity kwa household, unity kwa jamii na unity kwa the whole region. Ukisema whole region naongea kuhusu tuko under economic block ambayo inaitwa SELEM. Sasa tukiangazia maneno ya economics, ile maneno ya agriculture, ya livestock na pale wengine wanafanya kulima kahawa ya maana sana. Ningetaka pia tuchukue na introduction nĩ ikinya rĩega rĩa athaki tacio gũkorwo makĩnyitĩrĩra na gũkũria taranda kũrĩa matũũra-inĩ. Tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria mbĩtĩka cia kickboxing, na nĩ atĩ rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra mbĩtĩka cia kickboxing gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thaganĩtie mathomo ũmũthĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ nĩ Japheth Nyakundi, augĩte atĩ itanya rĩao nĩ gũkorwo makĩnyita mbeũ njĩthĩ na gũkorwo makĩmakuruhania mũthako-inĩ ũyũ wa kickboxing arĩ itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria ikĩro cia kĩmabũrũri. Pate vijana matumaini siku za usoni hapo mbele, na si za usoni eti ile kabisa kawa shazikwa, bado wakiwa tu uhai, wakiwa na nguvu wanafanya nayo zoezi na hii bidii wako nayo, nita make sure wameenda mbali na tena zaidi katika mchezo wa mixed martial arts yote. Angalia wachezaji wetu nao wenyewe ndio watafanya nyota yetu kama hivi. The reason why nataka kuipanua zaidi, wachezaji wazuri wanatoka huko mashinani. Kwa hivyo tukiweza kueneza hii kitu Northeastern iende, wachezaji wazuri hata tutaamini. Mimi nili make sure nimeingiza kickboxing kwa mashule. In fact, November tarehe 18 tuko na game ya mashule ya kickboxing under 19. Nimefanya 3 events within a span of 6 months kutoka nikuwe kwa ofisi, meaning that nikipata support Kenya itaenda mbali zaidi, kwanza international. Mimi hata sitaki Kenya hapa locally sasa. Mimi sasa akili yangu iko wapi? International. Sana sana ina na vijana, na unaona mostly watu wa ghetto wanakuanga na potential, but sasa ikifika distribution ya anything hawana. So tungeanza kuitisha wadhamini waje waingie na hii federation yetu ya World Kickboxing Federation, watusaidie. Kwa mfano unaona hii semina ya leo ni wachache sana waliweza kumake. Kwa sababu ya nini? Wengine wanatoka mbali na Nakuru hawakuweza kufika pia kwa sababu ya fedha, but tungekuwa na support kiasi, najua tungeendeleza hii talent ya watu. First of all, me as a fighter imenisaidia kuwa na ile courage ya kuface vitu life. Once umeanza kucheza hii mchezo wa kickboxing, umeanza kupigana kwa ring, kale ka uoga ka life kana kutokanga. Unaanza kuwa more aggressive, courageous, kila kitu vile inakuja unaihandle. So another thing inanisaidia for fitness. Discipline, self control. Unaona ukiwa kwa ring hauwezi piga tu mtu venye unataka kumpiga kama kuna stress zako. Utaenda umpige tu venye unafuata hizo. Radio self control pia inakusaidia ukiwa shule na inakukeep busy keep busy, usiende kutumia nje. So ukiboka tu kwa nyuma unasema niende kwa club yetu ya hiyo kickboxing, niende ni train kiasi juu game inakaribia. Kĩigua atĩ mbĩtĩka icio citigĩũkaga oro ũguo, nĩ ũragĩbatara maũndũ mamwe ta discipline, gũkorwo ũkĩrutanĩria na maũndũ ta mau ũguo nĩmo maragĩbatarania mũthako-inĩ ũyũ, to kũingĩrania mũthako o ũguo. Nĩ mũthako o mwega na nĩ mbĩtĩka kana nĩ riboti ĩragĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV Mohoro Hwaini, ngatho cia mwanya mũno nĩguo kĩnyitanĩra naniĩ oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ ma hwainĩ. No itanakiumĩra rĩ, ndũkĩreke ngĩthome ndũmĩrĩri cia imwe we ũrakĩnyandĩkĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo ti Maureen N Kagano ndagĩkuona ũgakiuga Thika well represented. David Thoito ũgakiuga watching live. Wa Njohi Kei ũgakiuga Kawangware tuned in. Mwangi Peris ũgakiuga Tigithurai 44 tuko live. Ngatho cia mwanya mũno, hau niho ndagĩcikinyie tondũ reke cio ikĩrũgamĩrĩre nyingĩ cia wakĩndũmĩra kugerera mũtambo witũ wa Facebook. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya itanakiumĩra ngagĩgũtigĩra ithagumia ũgagĩkoragwo ũgĩthagumia. Na ũmũthĩ rĩ, ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũkĩrongoreria riboti kana karũgano ka mũndũ ũmwe wakĩheanaga akiuga atĩ
Itũra rĩrĩa agĩkoragwo agĩikara nĩ gwagĩkoragwo na mũndũ ũmwe wakĩonekaga ta akĩrĩ mũkinyanĩru kĩmeciria nĩ arĩa magĩtagwo agũrũki nĩ andũ amwe, na mũndũ ũcio nĩ agĩkorirwo magĩcemania na mũndũ ũcio ũtagĩkinyanĩra meciria nĩ tondũ nĩ agĩkoragwo akuanĩtie indo nyingĩ, ona ũngĩ akĩmũrorire nĩ ũngĩonire ta hihi tarĩ mũndũ wĩna gathĩna ka meciria, no mũndũ ũcio nĩ agĩkinyire handũ akĩũria mũndũ ũyũ magĩikaranagia itũra, hihi andũ manyonaga atĩa kana manduaga atĩa, na ota mũtugo ona kawaida we warora mũndũ ũcio kũmwĩra andũ maugaga wĩ mũgũrũki, no we akĩmũcokeria akĩmwĩra ti atĩ niĩ ngorwo ndĩ mũgũrũki, no nĩ ũndũ nyonaga maũndũ na ũtiganu na ũrĩa andũ monaga, kana ndionaga ũndũ ũrĩa kana ndioyaga maũndũ o ũrĩa andũ arĩa angĩ makoragwo makĩona, no mũndũ ũcio akiuga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, we andũ maugaga wĩ mũgũrũki na wĩ mũgũrũki kũna, no mũndũ ũcio agĩkira akĩmũrora ũguo akĩmũria nĩkĩ, na tondũ akĩrĩ na ihenya ndakĩmũcokeria, koguo mũndũ ũyũ wakĩrĩ mũgũrũki no kũinama ainamire thĩ na akĩandĩka letter kana agĩcora ndemwa W, na agĩcoka akĩmũrora mũndũ ũyũ akĩmũria hihi we warora kĩrĩa ndacora wona kĩ, akiuga ndona W, akĩmwĩra aca ti W, o ũguo nĩguo andũ aingĩ moyaga kana ũndũ na muonere ũmwe, ũngĩrora kuma ũguo ũrorete ũkuona W, no ũngĩkĩrora kuma mwena ũkuona nĩ I, warora mwena ũyũ ũngĩ ũkuona nĩ ndemwa ĩngĩ, warora mwena ũyũ ũngĩ nĩ M, koguo ndemwa ĩyo ĩrauma ndemwa ta 4, koguo akĩmwĩra nĩ ũndũ kana nĩ ũndũ andũ monaga muonere na ũndũ ũmwe, no niĩ ndioyaga ũndũ ũmwe na muonere ũmwe, maugaga ndĩ mũgũrũki. Ngĩenda kuga atĩa, ndũkanakinye kana hihi ũtue itua rĩa mũndũ kana ũtue mũndũ itua ũtanakĩrora kana ũtanakĩoya ũndũ ũcio wamũtuĩra na matua woete na ango ciothe kana na mĩena yothe, nĩ tondũ wakĩa hihi gũtua itua kana watuĩra mũndũ itua nĩ tondũ tu wa kũrora na perspective ĩmwe, nĩ wega ũtanatuĩra mũndũ ũgakĩroraga na perspective ciothe. Mũndũ ũcio onire W, no mũndũ ũyũ akiuga nĩ mũgũrũki onire leta ta 4 kana ndemwa ta 4, korwo nawe nĩ ũngĩakĩyũririe nũ ũtagĩkinyanĩire. Ngatho cia mwanya mũno nĩ kũrũnga kana nĩ kũgereka ciugo, hau niho ndagĩkinyia. Ngatho cia mwanya mũno Ngai kwendithĩria mahinda mega arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ, mũndũ ũgwĩtwo mũcio wa Maina kana Maina wa mũcio. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo Mika nĩwe mwerekeri wa kũhoinwo wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Litaka akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics, nako Kayuni nĩko gagĩtigĩra nĩtwagĩkinyĩra mũtambũrũko ũyũ ũrĩa gwa Facebook oro ũndũ ũmwe na YouTube. Ngatho cia mwanya mũno Ngai kwendithĩria, ũtukũ mwega Ngai wa muoyo gwitĩre na kũmenya. Tũtigĩcemania haha mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ngai njega, niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi.